Hapana, tumekataa kabisa. Ni atongoria hamwe na ikari ya kaunti ya Kiambu mareja wa igoti rĩa Milimani maihũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa igoti kuongerera ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo harĩ bajeti ya njohera ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ya mũigana wa ciringi bilioni 16. Cira ũyũ ũrandĩkithĩtio nĩ amemba 10 a mbunge ĩno makiuga matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũthundũrwo kwa bajeti ĩno. Nĩ ndeto ĩrĩa yatumũrire gĩcanjama mbunge-inĩ ĩno mweri mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa bajeti ĩno yatemanirio mbunge-inĩ kũrĩa kwarĩ na njatũkano mwaho ũmwe wa MC ũkĩmĩnyita mbaru naguo ũcio ũngĩ ũkĩregana nayo. Nĩtwakena mũno tondũ jaji nĩ amera hĩndĩ yothe rĩrĩa supplementary budget ĩroka nĩ gũkoragwo kwĩna the main budget, na the main budget twahĩtũkirie o June last year na ithiaga all the way karĩkia mwaka mũgima mahũthĩre yo, na rĩu tondũ mbia nĩ marĩire cia mĩcara ya andũ na mbeca cia kũrĩha ndawa cia thibitarĩ. Oho nĩ mongereire atĩ matikũguoyohio nĩ mũndũ o wothe na nĩ megũthiĩ na mbere na gũtetera mũingĩ wa Kiambu nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩothe nĩ kĩahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wanjikũ itũ nĩ arateceka mũno, gũtingĩhoteka andũ marakua nĩ ng'aragu arabu mabilioni ma mbeca cikorĩra twĩroreire. Rĩu mũcirithania James Makau nĩ athĩte thirikari ya kaunti ĩno kũheana icokio rĩao rĩgiĩ cira ũyũ harĩ ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte, kũrĩa cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 9 mweri ũkĩte, kũrĩa mathĩtwo matikahũthĩre kĩgĩna gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.